No twamukire wega kagema 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Kameme kamoinge Tugethathaura magatheti Thacio gunethi na cira na nuthu umuthi ni muthenya wa gatatu ni mweri inyanya mweri-ini wa Oktoba tukirona maria me ngatheti-ini rucini ruru rugano rwa page 1 ngatheti-ini ya Daily Nation na ngatheti ya People Daily ng'ano icio nirathie karingana ni mathina maria Kenya makoretwo mena murungu rwa mutaratara wa urigiti bururi-ini maundu ma SHA ni maundu mathiete na mbere na guthĩnia andu Akenya no gukaya marakaya tondu maita maingi mathie thibitari matirahota gukorwo makiamukira urigiti wikiene aingi ni marihite nginya SHA makariha nginya mwaka mugima no githina giki ti githina kieru giki ni kiundu gikoretwo gikuo rita riri aria makoretwo makiuga ati ni matiganeirio ni SHA naya ni marena maandamano muthenya wa ira ni arwaru a cancer amwe ni ndaiguire nginya makiuga ati twetereire ugugikua tu tondu tutiui tugwika atia ngatheti ya Daily Nation roiga SHA more pay less benefits andu no mbeca mararengwo no wathie ona gutwika riu andu mararengwo mbeca nyingi muno makiria uria marengagwo mbere wathie gwetha utungata ugakoranga no mbeca ciaku ikoragwo cirĩ na bata harĩa ha utungata no gukundera urakundera ngatheti ya People Daily no gwĩra tarĩria roiga inside Kenya sick health system sick health system mutaratara wa urigitani uria ukoretwo na mathina ngatheti ya The Standard na nĩyo ngwambĩrĩria nayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ not our heroes ngatheti ĩno ĩgacoka ĩgacabithia mbica cia andũ me haha ana ngatheti ĩno gũtarĩria maũndũ marĩa makoragwo mekwo hĩndĩ ĩrĩa twĩna mambura ma kĩbũrũri no nĩ kũrĩ andũ metagwo makaheo ngerenwa cia kĩbũrũri iria ciĩtagwo Elder of the Order of the Burning Spear na icio ingĩ ciothe ibatiĩ kũheo andũ matarĩ ũcuke ibatiĩ gũkorwo ikĩheo andũ mena kĩrũgamo kĩega gĩa gĩbũrũri andu aguteka andu mahaithĩtie bũrũri ngumo njega andu mekĩte maũndũ ma gũteithia bũrũri na gũteithia andu no rita rĩrĩ ngatigwo kũrathiĩ andu arĩa manerwo atĩ nĩo mekũheo ngerenwa nĩ andu makoretwo na maũndũ moru maũndũ ma magigi maũndũ mamwe nĩ ma njũragano angĩ nĩ andu makoretwo na maũndũ ma ungumania nĩ ta ngerenwa iraheo Jakara macio nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ya The Standard Kenya bĩrĩ na ngathĩti ĩno list ya andũ arĩa megũkorwo makĩheo ngerenwa cia kĩbũrũri list ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũcabithio na kĩũndũ gĩkĩ rĩu nĩ gĩtuĩkĩte gĩa kwagagia bũrũri wa Kenya andũ aingĩ nĩ maroiga rĩu ngerenwa ici nĩ ikinyĩte handũ na igakorwo itirĩ na meaning kana ikĩaga kĩene baji ya gĩtĩo kĩa bũrũri tene yaheagwo andũ arĩa mena wĩigĩrĩrĩki na andũ arĩa mekĩire bũrũri ũyũ wa Kenya maũndũ manene no thikũ ici baji na ngerenwa cia bũrũri iranyaganio oro ũguo tarĩ gĩtheri kĩa mũkang'o kũrĩ andũ arĩa manathitangwo na maũndũ ma magigi maũndũ ma ngukumio andũ arĩa manonekana maũndũ marĩa mangĩtwo nĩ maũndũ ma gũcogera ngũĩ na gũcogera maũndũ mangĩhoka gũcina bũrũri wa Kenya na ningĩ andũ amwe nginya mena thitango cia kũragana nĩ ta ngerenwa cia bũrũri rĩu ituĩkĩte nĩ cia gũtuga aici ongumania oragani na acogeri a maũndũ maya ma gũcina bũrũri na maũndũ ma ngahĩha list ya marĩtwa mĩrongo ĩtandatũ ma andũ arĩa kũratuĩka nĩo mekũhoya ngerenwa ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũcabithio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩno nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiuga nĩ andũ arĩkũ mabatiĩ gũkorwo magĩteithio nĩ andũ arĩkũ mabatiĩ gũkorwo makĩheo ngerenwa ta ici andũ aya nĩ arĩa mekũheo ngerenwa iria cia Chief of the Order of the Burning Spear na ngerenwa ingĩ na haha ndagweta ha Chief of the Order of the Burning Spear kũratuĩka hena atongoria mũgwanja athure arĩa marerĩkana atĩ nĩ mekũheo ngerenwa ici na aya nĩ arĩa mathurĩtwo marĩ MPs na senators no amwe ao gũgacoka gũgacũthĩrĩrio gũkoneka aya ti andũ mangĩrwo nĩ makinyanĩire gũkorwo makĩheo gĩtĩo na gũkorwo makĩheo ngerenwa cia bũrũri tondũ gũtirĩ maũndũ mangĩrwo mekĩte ma gĩtĩo thĩna nĩ atĩ andũ aya mũgwanja manathitangwo na magacoka kuorotwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma njũragano angĩ magacoka kuorotwo na gũthitangwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũcogeri wa ngũĩ angĩ nĩ maũndũ megiĩ ũici na ũhũthĩri wa matharaita ũici wa ũhũthĩri wa matharaita ĩrĩa ĩtagwo robbery with violence na angĩ magacoka gũthitangwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhahami kana ũici wa indo cia mũingĩ andũ matũire moya atĩ ngerenwa ici ibatiĩ gũkorwo ikĩheo andũ matarĩ na ũcuke ibatiĩ gũkorwo ikĩheo andũ a gũtĩĩka no wacanga maũndũ nĩ macenjirie thikũ ici ngerenwa otoguo ndagweta nĩ ta iraheo Jakara watho wa ngerenwa ici na ngoga cia kĩbũrũri ugĩte atĩ andũ arĩa mangĩkorwo nĩ megũteithio na ngerenwa ta ici nĩ andũ meheanĩte ũtungata-inĩ wa bũrũri na andũ arĩa mangĩkorwo mekĩte maũndũ matiganĩte ma kũheithia bũrũri ũyũ gĩtĩo maũndũ-inĩ matiganĩte ta maũndũ ma kĩuchumi hihi andũ arĩa manakorwo mena wĩrutĩri mũnene maũndũ-inĩ megiĩ mwathanĩra maũndũ ma governance maũndũ megiĩ mathako nĩkĩo ũiguaga athaki arĩa manathakĩra bũrũri ũyũ kana arĩa manateng'era makaheithia bũrũri gĩtĩo makĩheo ngerenwa ta ici andũ arĩa marutaga wĩra wa wandĩki wa mohoro maũndũ ma security maũndũ ma biacara na tuge sector itiganĩte
mundu abatie gukorwo agitugwo ni undu wa wendi wa bururi na mundu wikite kiundu kia wagiriru maundu mangiuka kuguna bururi maundu ma kuhithia bururi gitio kana hihi mundu wikite kiundu kingioneka kiundu giki ni kia kuguna muingi ta hihi mundu angikorwo he kindu athundurite na kindu kiu athundurite ni kironeka ta hihi mundu angikorwo ni athundurite dawa na kindu kiu gikorwo gikioneka ati giki ni kia uguni kuri muingi andu ta acio nio mabati gukorwo makiheo ngerenwa andu ta acio nio mabati gukorwo magiteithio amwe riu aria maratuika ati ni mabati guteithio na ngerenwa ta ici ngatheti ni riga hena John Waruke uyu ni MP wa Sirisia hena Fred Kapondi wa Mount Elgon hena Didmas Barasa wa Kimiriri hena William Kamketi wa Kuria Tiati hena John Kiragu ni MP wa Limuru hena Wahome wa Matiga Senator wa Nyeri na aya othe kana ingi history yao yarorwo ni history tungiuga ti theru ni history gacu nyambiriria na gugutariria Waruke werwa ati negutugwo na ngerenwa ya gitio no wonekanite na mahitia ma kuya thirikari hindira gwatwikete ne endetie bebe riera endetie bebe gutari kuri ruhonge rwa thirikari rwa NCPB na agicoka gutwika ati kiundu giki giothe ni giacokire kana ne acokire kwamukira makiria ma ciringi milioni 300 ici ni mbeca ingigikioneka amukirite na njira ya maheni kuri mwaka wa 2020 Waruke uyu ni acokire kuonekana na mahitia igotini na agicoka kuohwo miaka 67 kana arihe fine ya ciringi bilioni 1 na ni gwakinyira handu nginya akiohwo no mwaka muthiru ni acokire kuhererio mahitia maya mothe na igoti ria appeal na thutha wa macio mothe akarorwo akoneka ni abati gukorwo akiheo ngerenwa ya gitio niwe ucio Elistine andu mabati gukorwo makiheithio gitio kia ngerenwa hena uyu ungi uretwo Fred Kapondi uyu ni erega kunyitwo na nyititwo ni undu wa mbara na ngahiha iria ciarĩ gĩcigo-inĩ kia Mount Elgon maya nĩ maũndũ marĩa mekĩkĩte mwaka wa 2006 nginyagia 2008 thutha-inĩ ũyũ nĩ mũndũ wacokire kuonekana video-inĩ arĩ mathiko-inĩ hĩndĩ ahũraga mũndũ atĩ tondũ nĩ thũ yake ya gĩũteti akoneka agĩtharĩkĩra mũndũ na kũmũhũra makundi MP ũyũ nĩ eragwo atĩ nĩ arĩ na ngwatanĩro na mĩkorere yeĩtaga ya Sabaotland Defence Force gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩkĩte maũndũ maingĩ maũndũ ma magĩginyagia maũndũ ma njũragano kĩrĩa gĩatuĩkaga atĩ nĩ gĩateithagio gwĩka mawaganu maya mothe nĩ ateti na uyu MP thutha-inĩ nĩ arĩ na ihinda iritũ mũno tondũ nĩ athiĩte mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya TJRC akĩgeria gwĩtetera na kuga atĩ ndarĩ na mahĩtia na ndahutanĩtie na mĩkora ĩno ndagweta thutha-inĩ rĩtwa rĩa MP ũyũ nĩ rĩacokire kũgwetwo igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ a nyina ũmwe mũndũ wetagwo Timothy Kiptanui na mũrũ wa nyina wetagwo Cleophas Kiptanui matwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa njũragano na kũnyita atumia kĩa hinya na kũingatithia andũ mĩciĩ yao hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ngahĩha gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Elgon andũ aya nĩ magwetire rĩtwa rĩa MP ũyũ andũ aya makĩgweta rĩtwa rĩa MP ũyũ moigĩte atĩ ũyũ MP nĩwe wamaheithagia mĩcinga na nĩwe wamaheithagia rithathi icio nĩcio macokaga kũhũthĩra kũũraga na kũgera ngero nacio gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Elgon o MP ũyũ thutha-inĩ nĩ acokire guthitangwo na mĩario ya ngũĩ hate speech mĩario ya rũmena na ũcogeri wa ngũĩ na njĩra-inĩ kĩriga agĩcoka kwehererio thitango icio ciothe cia maũndũ maya ma ũcogeri wa ngũĩ na mĩario ya rũmena nĩ kamĩtĩ ya NCIC kamĩtĩ ya NCIC yekĩte kĩũndũ gĩkĩ na njĩra kĩriga yoigĩte atĩ nĩ gwetha njĩra ingĩ cia gũkinyĩra andũ arĩa mangĩrwo atĩ nĩ mararia mĩario ya rũmena no ũyũ rĩu na maũndũ macio mothe ndagweta meho arerwo nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo ngerenwa ya gĩtĩo gĩa gĩbũrũri no tũkiuge aragĩtugwo nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe ndagweta agĩkĩte kabere ũyũ ũngĩ nake nĩ Didmas Barasa oro rĩu mwaka wa 2023 nĩ ararĩ na thitango cia kũraga mũndũ kũratuĩka nĩ ahũrĩte mũndũ wĩtagwo rithathi mũndũ wĩtagwo Brian Olunga ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa kũratuĩka nĩ amũrathire mweri kenda mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2022 no ciro no acokire gũteanĩrio nĩ igoti na onake nĩ arerwo aheo ngerenwa ũngĩ nĩ William Kamket nĩ mũteti wa thigithigi na mũteti ũkoragwo na ngurutano ũyũ oro rĩu nĩ ũroigĩte atĩ nĩ ekũrehe mĩkora ya rũrĩrĩ rwake rwa Pokot nĩgetha korwe kigera ngero na itharĩkĩre andũ gũkũ Nairobi maya nĩ maũndũ mekĩkĩte kana nĩ mĩario arĩtie hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano gũkũ Nairobi na oiga ũguo nĩ ũkũririkana ũguo gwacokire kuonekana macangiri moru mũno marĩ na matharaita magĩtharĩkĩra andũ gũkũ Nairobi na macangiri maya no macokire gũtharĩkĩra biacara na biacara itiatharĩkagĩrwo ciothe nĩ kuonekaga kwarĩ na mũbango nigetha biacara iria igũcoka gũtuĩka na ikuhithũkĩrwo na iria igũtharĩkĩrwo ikorwo nĩ biacara cia andũ amwe tu gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩabatiĩ gũtũma mũndũ ũyũ akorwo akĩũrio ciũria iria ciagĩrĩire Kamket oro ũyũ nĩ wĩrĩga kuga atĩ andũ mathiĩ na mbere na gũkĩrĩra na gũthakathaka na President William Ruto atĩ nĩ megũcenjia watho nĩgetha Ruto aikare gĩtĩ-inĩ mĩaka 24 na akiuga one moĩ gũthondeka ma president mangĩkorwo makĩregera gĩtĩ-inĩ manakorwo mena president waregeire gĩtĩ-inĩ na agaikara mĩaka 24 kũrĩ mwaka wa 2014 ũyũ nĩ mũndũ wanyitĩtwo
anyitwo na hindi anyitagwo akiragwo ati ni oragithitie borithi 21 aria moragiirwo kure mwena wa Kapendo. Aya ni borithi aria matharekeirwo oro rimwe na njira ya kuhithukirwo ni macangiri mari na mecinga. Ni ukuririkana kiundu giki kiari kiuru muno. Borithi matanyihire 21 hindi yo ni moragirwo Januari mwaka wa 2021. Kamket oro uyu ni ahugitwo mahuri ni borithi no maundu oro maya megi ucogeri wa ngui na maundu ma bara na thigithigi na mwaka oro ucio igoti rimwe kure mwena wa Naikuru rikiuga na rikimwikirira mukana ati ndabati gukorwo nginya agikinya constituency yake to ni kuonekaga kankinya guku no maundu areka magwakia mwaki kwarorwo maundu macio mothe wega kuratwika Kamket ucio ni aheo ngerenwa ya gitio gia bururi kirago. Uyo ni MP wa Limuru niwe wiragwo ati ni abangire thariko iria yacungereire mutumia wa mwandiki wa mafuku uria wahurukire mwandiki wa mafuku mutiku witagwo Ngegwa Thiongo gutwikaga ati thariko iria mutumia wake anyititwo nginya kiahinya ati thariko ino yabangitwo ni kirago. Thariko ino ni iria Ngugi atharikeirwo ni mikora gwake mucii ni maundu macokire guthii igoti-ini na maundu maya magikika ma thariko ino ni thariko iria yacungereire mutumia wa Ngugi gukorwo ni anyititwo kiahinya na ngatheti ino raiga kana hihi ni gukoragwo gugikwirwo mundu uria wabangite thariko ino yothe ni kirago uyu MP wa Limuru na igoti rigicoka gutwarirwo cira uyu no igoti rigicoka kumuhereria thitango mwaka wa 2006 no ni ukuririkana hindi yo andwana ni macokire kuonekana mena mahitia na magicoka gutwirwo gitwiro kia kinyonga oro riu ningi kirago ni kuratwikaga niwe umwe wa aria mahuthithitie rigatho wa Gachagua hindi iria mathiko kuria mwena wa Limuru ndeto ni itariirio wega na ni kiamba kigiro Kikuyu na mikorenge kigiro Limuru nigetha Gachagua atharikirwo mathiko-ini. Undu uyu ni wacokire guthuka muno tondu na family no nitakumbika yo ibikire mundu wao mathiko mothe uririkane maharaganirio ona korwo ni maundu magi uteti ndungitwara uteti mathiko-ini uririkane mathiko-ini kwina andu marahurukia mundu wao kwina andu mena othe cia thurimo gukerwo Kiragwa heo ngerenwa ya gitio gia kibururi. Ngatheti ni iratariria maundu maya mothe ma ngerenwa ici na andu engi magakorwo makiuga ngerenwa ici ni ciagire bata na nä ciagire kiene tondu ibatiĩ gũkorwo ikĩheo andũ arĩa matarĩ na ũcuke andũ maneka maũndũ mega makurehera bururi uyu gitio ngithi na mbere na maria me ngatheti-inĩ ĩno ya The Standard na no gũka nĩgetha ngwĩre ũhoro wa Vatican Homes maragwĩtĩra project yao kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Baruku kilomita 19 kuma Nakuru CBD gũkũ nĩ gated community no wenderio ĩka 1 milioni 3 na nuthu no wenderio quarter 1.7 million na nuthu wenderio 3.4 million ũhoro makĩria hũra thimũ namba nĩ 56813 ngithi na mbere na ngatheti ĩno. Riu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ Kipchumba Murkomen na atongoria angĩ atano anene thirikari-inĩ aya nĩ makoretwo magĩthiĩ kũrĩa kana makoretwo kũrĩa Uganda kũrĩa makoretwo magĩkĩra President Yoweri Museveni campaign. Atongoria kũratwĩka atĩ mathiĩte Uganda gũkorwo makĩiguithia rũrĩrĩ rwĩtagwo Sebei. Rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũmwe na andũ arĩa metagwo Sabaot aya makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya gĩcigo-inĩ kĩa Mount Elgon. Aya nĩ andũ amwe na othe no tuge nĩ rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Aya a Murkomen marekaga campaign na marekaga campaign o hĩndĩ ĩrĩa wanaharakati ĩrĩa bũrũri wa Kenya nyitĩirwo gũkũ Uganda na manyitĩtwo magĩka campaign cia Bobi Wine ũrĩa ũrang'ethania na Museveni ithurano-inĩ cia gĩtĩ kĩa president. Andũ aya erĩ manyitirwo nĩ arũme marĩ na matharaita na magĩcoka magĩthio nao na kuma hĩndĩ ĩrĩa mathirwo nao nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ acio erĩ gũtiũĩkaine kũrĩa marĩ. No thirikari ya Kenya ona nĩ ĩroneka ndĩrĩ na bata na Kenya arĩa manyitirwo gũkũ Uganda na family ciao igathiĩ na mbere na gũkaya na igithiaga na mbere na gũkaya. Murkomen no campaign areka cia Museveni kũrĩa Uganda atarĩ na bata na ndarenda kũigua ũndũ ũngĩ na ndarĩ mano kana abitha thirikari na matire maroria uhoro wa a Kenya ya manyitirwo bũrũri wa Uganda. Ũndũ ũmwe ona Murkomen marekaga hĩndĩ ĩno marathiĩte campaign gũkũ Uganda kũratwĩka marathiĩte gũcangithia mbeca marathiĩte harambe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkagwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ ma siasa cia kũhotha mbeca maũndũ ma siasa cia maharambe maũndũ macio nĩmo maratwarĩtwo kũrĩa Uganda. Murkomen kũratwĩka atĩ agĩthiĩ campaign atĩ arathiĩte kũrũgamĩrĩra President William Ruto na arathiĩte kũmũrũgamĩrĩra kanitha-inĩ wa Bishop wĩtagwo Paul Kiptoo kanitha ũkoragwo Masaba Episcopal Ministry kũrĩa mwena wa Sebei bũrũri-inĩ wa Uganda. Gũkũ Murkomen kũratwĩka maratwarĩte mbeca hĩndĩ kũrarĩ na mũcango wa kanitha ũyũ. Murkomen agĩka campaign gũkũ nĩ aroigire atĩ nĩ mahete guciararagia handu na thirikari ati ni mahete Museveni gitio kinene muno na koiga kwĩ maundu maingi mathomete na megũthiĩ na mbere na gũthoma kuma kwĩ Museveni. Ona aroiga ati nĩ makinyĩte handu makambĩrĩria gwĩtaga Museveni ta baba nĩ ũndũ wa kĩrũgamo gĩake gĩa gũkorwo nĩ akoretwo ciaca-inĩ mĩaka mĩingĩ na agacoka akaiguithia andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ wega makorwo magĩthura Yoweri Museveni. Museveni ena mĩaka 41 aregeire gĩtĩ-inĩ kuma mwaka wa 1986. Ihinda-inĩ o rĩu
Nekiumia kegima kuma wana harakati eri ya Kenya umwetagwo Bobu Njagi ucio getagwo ni Karazoyo kiumia negethirite kuma ende manyitire guko bururi wa Uganda. Family cia andu aya niro igate itire na uhoro wothe na matire na riboti kuri andu aya makoretwo tondu gutire matire maheo riboti na matire mahota kumariria kuma hindi manyitirwo muthenya wa gatatu kiumia gethiru. Andu aya eri manyitirwo kundu gwetagwo Kireka kuria Kariro district ni irathiro ria bururi wa Uganda, irathiro ria Kampala guko niko manyitirwo muthenya wa ira. Igoti nene ria Kampala neretwo ati andu aya mahingiritwo kambini ya KJS, ati mahingiritwo kambini ya KJS ere kiundu gwetagwo Buya na kuria twika ici nocio headquarters ya Ministry ya Defence bururi wa Uganda. Detonero igati wana harakati aya matire handu hega na ati mahingiritwo kundu gutari mundu ungithie kumona na gutari mundu ungihota kumariria na andu aya matire maheo kanya ga kwaria na andu ona gutire mari maheo kanya ga kwaria na mawakiri mao. Muruna wa andu aya ere manyititwo retwo Kofi Atindi igoti nene aroigaga ati Njagi nao yo manyitirwo thaa kenda o hindi moimite mucemanio wa muingi wari mucemanio public rally wari mucemanio wa muingi wa kambini ya Bobi Wine na ati manyitirwo petrol station ini. Andu aya ndia mamanyitire kwa twika mari arumeana na andu aya mokete na ngari muthemba wa Toyota Hiace ni twitaga Shaki guko bururi-ini na ati andu aya moimite mena Matharaita. Njagi nao yo mathiete Uganda o September 29 na kuma manyitwo thimu ciao ni ciahorirwo gutire mundu kuria mari na gutire mundu ungihota gutariria oige kana andu aya ni mageretwo ngero kana matigeretwo ngero. Family ici ni ithaithite thirikari ya Kenya muno ekorwo ikigirira ndeto eno no thirikari ya Kenya ni ironeka ndiri na bata wa maundu maria marathie na mbere kuri andu a bururi-ini wa Uganda. Nikio family ici ciena kihanikio family ici rathi na mbere na kigiriko ni gucoka nigetha tuthie na mbere na kurora maria me ngatheti-ini rucini ruru. Jetagwo Ambassador Githigithia ngekurehera Utalii Road Safety Campaign kuma Petans. Umuthe ndigukuruirwo ngika inspection. Hello manager. Yes sir. We murutwo tanjira experience yaku guku Petans. Kuma ndaingira thukuru ni tukoretwo tugibundithio wega biu ngari nene automatic na manual na instructor aito matitukomaga matubundithagia wega nginya mundu akanyita kinya arabundithio. Petans Driving School umare na Utalii Road Safety Campaign kuria uraheo 15% discount ukabundithio ni NTSA accredited instructors magatigirira ni watuika a competent driver. Tusherere Ruiru opposite stage Kiambu Petans Plaza Kasarani opposite Equity Santon Kayore Buruburu Umoja na Tasia. Vimone 0721 328383. Woikari wa Nyahururu na matora maria marigiceirie Total Energies iri haha na to uguo tu Riverside Mall iri haha ni tondu waku we oka wamukira motungata matiganite na oho we uri na ibatara ya kwambiriria biashara ta salon, kinyuthi, boutique, coffee shops, bakery, mukawa na biashara ingi nyingi. Nafathi iri kuo nene thiini wa Riverside Mall. Oho turi na nafathi cingiiganira bengi, thibitari, duka cia insurance, cyber na studio. Mall eno iri na lift, garden hard ungihuruka na parking nene na gitire o wega. Hathogora ukawiarie kuhora makiria aranirie na Sheila kugerera thimu namba 0705-635-113. Riverside Mall, convenience, class and community. Kameme kamuigi tugethathaura magatheti. Haya, tugacokereria nigetha tuthie na mbere na kurora maria me ngatheti-ini. Actually Kenya benginye ngatheti ya The Standard hau nigetha ndikahitie rugano rwa page 1 ngatheti-ini ya Daily Nation maundu ma arwaru a cancer na mathina maria maragerera no itambite kurora ngatheti-ini ya Daily Nation. Murimi no ndirenda gukuririkania ringi ati imere ya rucini nirininaga ndawa hinya kaima na mai maingi magikorwo hindi ira taida kwina mbura ndawa igacoka gutuika ni atweka huhira ndawa ya kwiria kwina riua nigetha tiri uhote kunyita ndawa wega na ndakoda kwira horo wa ndawa ya kuhurana na ria ne kahukia ria wega uririkane ria ne hathara rikurehagira riuka gucindana na mumera waku rigacoka rikahijia mumera waku rigacindanira nutrients rigacindanira riua na mai na riu hathara rigagicoka igoka tondu na ria riri rigikaga maundu maya mothe no rirehaga mirimu na rigacoka kurehe tutambi. Huthira ndawa itagwo Copper 300 OD kuma kwa Osho Chemicals nigetha uhurane na ria kaimana o ringi wathie kugura ndawa ya kuhurana na ria uririkane ndawa eno itagwo Copper 300 OD ithondeketwo ni ataramu kuma kuria kwa Osho Chemicals. Gatheti ya Daily Nation gutiri undu ngere twetereire gukua
ici nä ciugo cia kä ha kä nene ikiuma kanua-inä ka arwaru a kansa aya nä arwaru a kansa arä matiganäirio biå nä å tungata wa sha å rä a meragwo na wa kå maguna nä å kå ririkana nä mwaka å mwe kuma hä ndä twareheirwo sha yokire ä-inä irwo nyä mbo na gå kaheanwo ndaä nyingä må no gå kerwo sha ä roka gå teithä rä ria andå atä rä u twä na sha maå ndå mothe nä megå gä korwo makinyanä ire atä må ndå wothe no amå kere å rä gitä na må no nä tweragwo andå arä a matarä mbeca thä inä nä o maroka kå rå mbå yo nä sha atä maå ndå marä a marä kuo ma å ngumania na mbeca kå ra rä u hä ndä ä rä ya sha atä maå ndå mothe nä mekwagä ra no mano nginya ukorwo kiario na umane ati akenya kuma hindira sha yokire ni thina makundire na makundire thina tocoro muhio kiriro na kigiriko kia akenya ni kiyuire bururi wothe akenya ni makoretwo magitariria mitangiko yao matiganeirio ni utungata uria meragwo na wa Maguna uyu witagwo wa sha na andu no mbeca mararengwo na andu makarengwo mbeca nyingi gukira uria manarengwo no gacoka ugakora ni ta mbeca nicio cina bata muno gukira andu tondu andu makirengagwo mbeca matirahota gukorwo makiamukira urigiti kana utungata wigie mbeca iria mararengwo riu aria mena mukayo tha icio nĩ arwaru a kansa muthenya wa ira aya arwaru a kansa ona nĩ maroimirĩte gwĩka maandamano makoiga mũratũtindĩkĩrĩria nĩkĩ gĩkuũ-inĩ gĩa tene kamutange tũteithia tondũ mbeca nĩ tũrakĩrĩra ningĩ ũyũ nĩ ũtungata ũrĩa tweragwo roka gũtũguna arwaru a kansa rungu rwa Kenya Network of Cancer Organization nĩ maroiga atĩ mbeca iria marũgamagĩrĩrwo nacio hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gwetha ũtungata wa sha atĩ mbeca ici nĩ nyinyi ũringithanĩtie na mbeca marũgamagĩrĩrwo nacio hĩndĩ ĩrĩa twĩ na NHIF aingĩ nĩ maroiga hĩndĩ ĩrĩa marĩ na NHIF maũndũ mao matiarĩ moru na matiathongomanĩte toria maundu mahana muthenya wa mothe rungu rwa sha nikio mena mathina tondu sha irarugamirira mbeca itarahota gwika undu mbeca ni kunyihio cianyihirio rungu rwa sha koguo arwaru a kansa ni maroiga murimu uyu urabatara mbeca nyingi muno no mbeca cianyihirio koguo tukoretwo tukitigwo oro uguo muhiano mũrwaru wa kansa ya nyondo arabatara therapy 18 na o therapy ĩmwe ĩkoragwo ya ciringi 33,000 na haha tũratara ũhoro wa thibitarĩ cia thirikari nĩcio irarĩhia 33,000 angĩthiĩ thibitarĩ iria ciĩtagwo private ekũrĩhio 66,000 nĩ tũkiuge ũyũ nĩ mũrwaru wathiĩ thibitarĩ ya gĩthirikari ũguo gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ gũtarĩ ndawa gũtarĩ maũndũ mangĩ mũrwaru ũyũ nĩ arabatara hakuhĩ ciringi 600,000 icio nĩ mbeca cia therapy peke yake mathiĩ thibitarĩ sha nĩ yanyihirie mbeca nĩkĩo arwaru aya maroiga twetereire Ngai kana tukirwo niki kirathiĩ na mbere tondu ru tona tutindĩkĩtwo turoretio ya kaburi kwina andu maheanĩte mĩtangĩko yao ĩrĩa makoretwo nayo rungu rwa sha reke ngũtarĩrie o amwe anyinyi he mutumia uretwo Egira Wambui ena kansa ya nyondo Egira Wambui onirwo na kansa ya nyondo kuri August mwaka wa 2021 kansa yake ndio yacokire gũthũrimĩkana ĩkĩonekana yarĩ stage ĩtagwo 3A nĩ aroiga erwo ndeto ĩno nĩ agĩire na kĩinaino kĩnene na kĩmako kĩnene ũririkane kansa ti mũrimũ mũhũthũ nĩ mũrimũ mũritũ na ũyũ nĩ mũrimũ ũkaga na maũndũ maingĩ na nĩ mũrimũ ũkoragwo kĩrĩa mbeca mũno no ndakĩmakaga mũno tondũ nĩ arĩ na ũrũgamĩrĩri wa insurance ya gĩthirikari o hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kwambĩrĩria ũrigiti na agĩcoka agĩkinya handũ akĩrengwo nyondo ĩmwe no narengwo nyondo ĩmwe nĩ acokire gũtwarithio mũtaratara mũritũ ũrĩa wĩtagwo wa chemo na agĩcoka agĩkĩrwo ũrigiti wĩtagwo wa hormone therapy nĩgetha kansa ndĩgagĩcoke gũtuĩka nĩ yacoka andũ arĩa manakorwo na maũndũ maya nĩ moĩ ũhoro wa hormone therapy mbere nĩ kwarĩ kwegega hĩndĩ ĩrĩa NHIF yarĩ kuo tondũ NHIF nĩ yageragia kũmũrũgamĩrĩra no ũririkane ambĩrĩirie maũndũ maya na NHIF o rĩmwe gũgĩcoka gũgĩũka ũtungata ũyũ wĩtagwo wa sha rĩu mbeca ikĩrengwo na gũgacoka ũgũtuĩka atĩ ũrigiti wake rĩu nĩ kũrema ũremete ũrigiti wake nĩ akoretwo wambĩtie rĩu wĩ nuthu nĩ ũremete anathiĩ KU Referral Hospital akerwo mbeca iria sha ĩmũhete atĩ nĩ thiru no arĩhire cash ekũruta kũ mbeca nĩ aroiga o mĩeri 3 nĩ athecagwo cindano ya ciringi 40,000 oho hena ndawa ithatũ anyuaga daily ici nĩ mbeca irabatara ciringi 28 oro mweri ndawa ici ahũthĩrĩte makĩria ma mĩaka 28 icio nĩ ndawa peke yake no akoretwo na maũndũ marĩa mangĩ marahũthĩra mbeca akoiga gwakinyira handũ akĩninũkia mbeca ciake ciothe ũyũ nĩ mũndũ mũrwaru mũndũ ũtangĩhota kũruta wĩra ndarĩ wĩra arutaga mbeca iria igĩire mbeca nĩ ciathirire akoretwo agĩteithio nĩ family yake no na family yake nĩ kinyĩte handũ ĩkona nĩ atuĩkire mũrigo family yake nĩ nogete nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe kũmetia mbeca no ateithĩrĩrio nĩ sha ndawa iria arahũthĩra kũratuĩka rĩu itirarĩhwo nĩ sha na rĩu ũyũ nĩ mũndũ wĩna thĩna ndaramenya nĩ atĩa sha nĩ mũtiganĩirie family nĩ mũtiganĩirie ũyũ nĩ mũrimũ wa cancer abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na ũrigiti ũyũ nĩ ũkinyĩte handũ ũkarema hena mũtumia ũretwo Margaret Wanjiru
ona Margaret na kansa ya nyondo ono na thina uyu mwaka wa 2022 agithie mutaratara uyu ndagweta witagwo wa kemo na agicoka akirengwo nyondo thutha ni acokire guthie session 15 cia radiotherapy na mwaka wa 2023 Ndeto igiuka ijega akirwo teru ndari na thina wa kansa no thutha wa mwaka omwe kansa oirie gicoka rita riri ndiacokire haria yari igithama igithie nyungu-ini ya mwana akinyire handu akirutwo nyungu ya mwana akirutwo nginya ovaries ningi agicoka akirwo cancer free arutwo nginya mekihe yothe akirwo cancer free no ningi February mwaka uyu riu ningi cancer ni racokire na rero cancer ni yacoka na ati ijegeke-ini igacoka ikoneka nginya ingai-ini ciake arahuthira dawa cia ciringi 40 oro mweri cani regete kuriha fiu mbeca ici ciothe he hindi arekete harambe no na harambe ndionire mbeca cia kiene no aracoka aragia munyaka tondu thibitari iria thiaga yona mathina make ni iramwikirite mubango-ini wa uteithiririo wa dawa koguo dawa ni araheagwo atekuriha no ni aracokire rero ambe atige kunywa dawa nigetha horo scan kumenyeke uria atari ndungithi na mbe na kuheo dawa no muhaka ukaheo dawa ugacoka ugathurimwo ukoneka kana dawa ici ni iraguteithia kana hi maundu no mathi na mbe na kwagira kana ni guthuka maragithuka kunerirwo ambe atige na dawa ambe ahurwo mbica mbica no afati gukorwo akihurwo kana afati gukorwo akihurwo mweri wa kanana no ndari na mbeca atuire etereire athie kuria kwa sha ni iraregire kumurihira mbica ikoretwo ikirega kumurihira mbica ikamwira ati no ahorirwo mbica ingi o mwaka ukite kwaja arerwo mwaka wa kibeca wa githirikari mwaka wa kibeca ni ugagikinya ihinda-ini ria mweri wa Julai sha iramwira no etereire mwaka ukite nigetha murihire mbeca na kiakoria kiuria kansa ni gweterera mwaka ukite nigetha ngorwo ati ni nguhurwo mbica ino ona kamoria kiuria mukandihira mbica hindi ira ngacoka gutuika ni ndakua atuire gwa sha athaithanaga sha ni regete vio na abithaa sha makamwira riu tutiri undu tungika tondu gutikire na mbeca arerwo ati anakinyira handu arero ati no akirihirwo mweri-ini wa February mwaka ukite no ndari na ihinda ria gweterera nginya mweri ucio wa February ona gutuika ni hegega mbere eragwo no arihirwo mweri wa July mutumia uyu ndoye gwika atia ni murwaru family imuhete mbeca ona yo gakinya handu ikanoga ndari na mbeca ciake sha ni amurega na sha ino ni sha atuire arihite riu nake aikarite uguo atekumenya uria egwika hena Agnes Waceke onake Waceke ena kansa ya nyondo kansa yake yonekanire Januari mwaka muthiru athiete kamwe 6 na afati gukorwo agithie session 18 hindi ino last year nerirwo ati arihe sha mwaka muyuru nigetha sha ikorwo ni kumurugamirira akiriha ciringi 3,700 no sha korwo atuika ya murihire tubeca oro tunini mbeca icio ingi sha ikiaga kuriha magikinya handu magika harambe athie thibitari acoka mbeca cia harambe ciathira akirwo sha ndiri na mbeca akirwo kwaja arihe mwaka ungi wa sha nigetha akorwo ni eruhia urugamiriri wa sha akiriha o mbeca ingi cia sha agithie cindano 8 akirwo kava yake ni yathira mbeca ni ciathira afatie gukorwo akirengwo nyondo afatie gukorwo akirutwo nyondo no urigiti kuratuika urugamitio ro uguo cieri tondu ndari na mbia na cana yo ni mutiganiirie ena ruo hiyo na kansa yake no irathi na mbe na gutherema utuko mutumia ndarakoma ni ruo mutumia uyu araragia gaita maithori ginya mbeca cia pain killers mbeca cia dawa cia ruo mutumia ndari o cindano ni ciringi 46 atigaritie cindano 10 koguo cindano atigaritie ngiri hakuhi 500 ndangiona mbeca ta ici sha nayo iria tũire arĩhĩte nĩ mũkĩrĩire ndĩrenda kũmũrĩhĩra athiĩ thibitarĩ arerwo sha ndĩrĩ na mbeca akerwo arĩhe cash ũyũ nĩ mũtumia ũkoretwo o mũthenya agĩthiĩ thibitarĩ agacoka mũciĩ na ruo rwake ngathĩti ĩno ena ng'ano nyingĩ cia ruo rwa arwaru a cancer gucikinyia hau nĩ ng'ano nyingĩ imwe nĩ cia gũkũraga ngoro biũ aya nĩ arwaru arĩa matiganĩirio na sha angĩ maroigaga kaba gũgĩkua tweherere ruo rũrũ tondũ nĩ tũtiganĩirio tareke ngwĩre ũrigiti wa cancer ũrĩa ũkaga ũkanina mbeca ciothe cia family chemotherapy o session nĩ ciringi 23 na maita maingĩ mũndũ eragwo athiĩ 8 koguo haha ũrabatara 268 he thĩna ũngĩ wa blood work kana wĩra wa blood work ici mũndũ kũratuĩka arabatara ciringi 4,500 o cycle na mũndũ abatie guthie 8 haha ũrabatara ciringi 36 hena CT scan ũrabatara ciringi 20 hena PT scan na yo ũrabatara ciringi 53 hena targeted therapy ici nĩcio njũru mũno cycle ĩmwe yake ndũkiretwo Herceptin nĩ ciringi 33 na mũndũ abatie guthie 18 nĩ kuga ũrabatara ciringi 608 hena nyamũ ĩngĩ ndona ĩretwo Kadcyla kĩndũ ta kĩu ĩno nĩ ciringi 180 ũrabatara cycle 14 nĩ kuga haha ũrabatara ciringi mirioni 2.2 hena radiotherapy ũrabatara ciringi 3,600 o session mũndũ arabatara guthie radiotherapy session 30 haha nĩ kuga ũrabatara ciringi 108 icio nĩ direct cost utagatara mathina maria mangĩ ma cancer haha ũrabatara makĩria ma ciringi
we twambe tukinye hau macio nĩ mathĩna nĩguo kũrĩ arĩa mena arwaru a cancer. Vatican Homes nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Naikuru, ĩno nĩ project ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru. Mũgũnda ũyũ wĩ harĩa